Nĩ mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa Rosemary NJERI, mũirĩtu wa mĩaka 16 na ũrĩa ũragũire rũĩ-inĩ rũrũ rwa Chania wa ira, arĩ hamwe na airĩtu arata ake na arĩa marathiĩte kwĩhũra mbica. Aikari matinda methaĩte na mĩkanda njahona andũ ano mĩhang'o-inĩ ya gwetha mwĩrĩ wa NJERI, ũrĩa ũrerĩkana wĩ mũngũ-inĩ wa mahiga maya manene makĩria. Itu rĩa KIEHA rĩkĩgũmĩra itũra rĩrĩ rĩa KAMUNYU, kuona NJERI nĩ ararĩkĩtie meharĩria mothe na macoke thukuru mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ira he ciana cirĩ ikũrũkire rumathĩ marahũrwo mbica, na kwa mũtino mũirĩtu ũmwe aragwa rũĩ, na nĩkĩo tũkĩte nĩgetha arutwo. Twĩna kĩeha mũno, turĩte andũ aingĩ mũno, andũ itũra, andũ a bamĩrĩ ĩna ruo tondũ no mũirĩtu mũnini, mũirĩtu ũrarĩ wa form 3. Mĩhang'o ya gwetha NJERI ĩrerĩkana kũgũmĩrwo nĩ ũritũ mũnene, amu harĩa aragũire rũĩ rũgerete rungu rwa mahiga manene, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ arĩa maracarania na mwĩrĩ wake. Maĩ magerete na thĩ na hena wĩra mũritũ mũno tondũ maĩ nĩ maingĩ, ona no ngerie kũhonokia mũndũ nawe wĩgwĩre. Nĩ gũtũroria thirikari ĩngĩkorwo ĩna ũndũ ĩngĩtũteithia naguo tũngĩenda. Nĩ indo tũtarĩ nacio cia gwetha. Thirikari ĩngĩtũteithĩrĩria na indo ta icio rĩ, no tũkene mũno. Tondũ kĩndũ kĩrĩa twĩnakĩo nĩ mĩkwa na mĩtĩ, na nona tũtireka atĩ. Marĩ na kĩeha kĩingĩ, aikari a matũra maya mahoete njĩra ĩrĩa ĩrĩ rũĩ-inĩ rũrũ na ĩrĩa ĩnyitithanĩtie icigo mbunge cia Gatũndũ ya rũgongo na Gatanga ĩhingwo, kuona ĩthiĩte na mbere na kũiga mĩtũrĩre ya aikari hatĩka-inĩ, gũkĩrĩkana kũrĩ na andũ kĩhĩri manakuĩra mĩaka-inĩ ya hau kabere. Wa mbere njĩra ĩno ĩrorwo kana nĩ gũthondekwo ĩngĩthondekwo ndaraca wega, kana nĩ kũhingwo ĩngĩhingwo permanently, tondũ rĩu nĩ ĩrarehe mogwati macio na tũgakorwo twĩna challenge. Ta rĩu nĩ tũrahũrĩte thimũ gwa county rescue team, na no tũhoe ona thĩinĩ wa timu ĩyo kũgĩe na andũ aingĩ ma expert acio magĩtagwo divers, tondũ twahũra twĩrirwo atĩ he kũngĩ megũthiĩte kũ rescue rũirũ, ona rĩu korwo mau maingĩ at least nĩ harĩ timu ĩngĩũkire na gũkũ. Gũkĩrĩ ũguo aciari mathingatĩte ciana kwaga gũkorwo cigĩthiĩ kũndũ kũraiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ nĩguo gwĩthemana na mĩtino ta ũyũ. Maabitha thima mwaki kuma kaunti-inĩ ya Kiambu magĩtanywo kwanjĩrĩria mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ ũcio rũciũ. Ciana ici nyinyi iria ciĩ thukuru kana ona iria itarĩ cukuru, ingĩenda kuga mahinda ta maya gũti mahinda ma gũka kũndũ ta gũkũ. Ona rĩrĩa gũtarĩ na mbura matiagĩrĩire gũka kũndũ ta gũkũ, tondũ nĩ kũndũ kwĩna mogwati. Andũ aya nini nĩ matige gũcoka gũka gũikũrũka na gũkũ, tondũ gũkũ kwanza nĩ kũndũ kwĩna ũgwati, tondũ ona no monere thĩna na gũkũ. Kuma rũĩ-inĩ rwa Chania icigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.